Good, thank you muno gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV rũcinĩ rũrũ rwega. Mwĩroreri, kũrĩ na ndeto ciratũkinyĩra kuma kũrĩa kĩwanja kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, JKIA, na mbica icio ũrona haha nĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩwanja kĩa JKIA, kũrĩa aruti wĩra a Kenya Airport Authority makoretwo mũgomo-inĩ. Mũgomo ũyũ ũrarĩ kuo mũthenya wa ira, maigĩte mĩro thĩ makĩnegena kana magĩkaya nĩ tondũ wa mĩario ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere atĩ kwĩna kambuni ĩretwo Adani ĩgũkorwo ĩkĩheo kana ĩkĩgĩa na ũiguano na thirikari ya Kenya, ũiguano wa kũrũgamĩrĩra kĩharo gĩkĩ kĩa ndege kĩa JKIA kwa ihinda rĩa mĩaka 30. Adani arũmaga 18% o mwaka kwa ihinda rĩa mĩaka 30. Rĩu aruti a wĩra nĩ makoretwo makĩnegena na mategũkenio nĩ ũhoro ũcio, ũhoro ũrĩa marauga ũkoretwo ũgĩkwo na hitho kana na kũhithĩrĩrwo, na marenda maũndũ mothe maigĩrwo metha-inĩ na moneke, na kũngĩhoteka ona kambuni ĩno ĩkorwo ĩkĩeherio. Na nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe, mwĩroreri, ũrona hau mĩhang'o nĩ ĩrũgamire, ndege itiromba, itirombũka, maũndũ nĩ mathararire kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta International Airport. Gũtirĩ ndege ciraingĩra, gũtirĩ ndege ciroima. Aruti a wĩra nĩ maigire mĩro thĩ, na nĩ thutha wa mĩario kũharagana gatagatĩ ga Kenya Airports Authority, rũhonge rũrĩa rũkoragwo rũrũgamĩrĩire iharo cia ndege gũkũ bũrũri-inĩ, igũrũ rĩgiĩ kambuni ĩyo ĩretwo Adani ya kuma kũrĩa bũrũri wa India, ĩrĩa ĩrendwo ĩkomborithio kĩharo gĩkĩ kĩa JKIA kwa mĩaka 30. Studio twĩna Mheshimiwa Alice Wambui wa Ng'ang'a kuma kũrĩa Thĩka. Mheshimiwa, nĩ waigua gũtirĩ ndege iromba, gũtirĩ ndege irombũka. JKIA nĩ kũrũgamire, na JKIA nĩ ya bata mũno harĩ bũrũri. Wĩ ta mũtongoria ũngiuga atĩa, wona atĩa? Ingiuga ndĩ ta mũtongoria nĩ ndona ĩyo ti mbica njega mũno, na ingĩra andũ arĩa mahetwo responsibility ya kĩwanja, kuma kwĩ cabinet secretary David Chirchir na andũ arĩa othe me rungu rwake, magĩrĩirwo gũkorwo makinyĩte kũu, tondũ rĩrĩa ũkũigua mũthenya ũmwe atĩ ndege itirombũka kana itiroka kana citirombũka, nĩ kuga nĩ andũ aingĩ mũno tũgũkorwo tũgirĩrĩirie biacara nene mũno, tondũ he andũ arĩa magũkorwo magĩũka na he andũ arĩa magũkorwo magĩthiĩ. Nĩ biacara nene mũno tũgũkorwo tũkĩ kũu. No korwo he kĩũndũ marenda kũiguana kana he maũndũ marenda kwarĩrĩrio, maũndũ ta maya makoragwo mendete kwarĩrĩrio mbere-inĩ, nĩgetha gũtigakorwo atĩ he handũ hangĩkinya kĩwanja kĩnene ta kĩa ndege gĩa Kenya, na nũĩ nĩ ndege nyingĩ mũno ciũkaga kuma different areas. Ta rĩu tondũ niĩ nĩ ndĩreimagarĩte na nĩ ndĩracokire, nĩ to kinyĩte handũ na ũmenye mũndũ wothe akoragwo na tigiti. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũmbũka ndũmenyaga kũrĩa ũrathiĩ, kũrĩa ũgũkora, na ũkoragwo ũnyitĩte na tigiti waku. Ta rĩu haha he andũ makũgũaga na ndege, nĩgetha Kenya andũ aingĩ magũaga. Ta rĩu andũ arĩa makoragwo maimĩte Dubai, Doha, mabũrũri ta macio, mokaga gũkũ transit, makoragwo ĩtagwo atĩa, transit, mokaga tu kũhĩtũkĩra, nĩ kũhĩtũkĩra mathiĩte tu, kũngĩ. Mathiĩte kũndũ kũngĩ. Ũmenye andũ acio nĩ manyitĩte tigiti, ũmenye magĩrĩirwo gũkorwo me kũndũ kũngĩ nĩgetha mathiĩ moe ndege mathiĩ kũndũ kũngĩ. Ta rĩu rĩngĩ nĩ makumĩte kũndũ ta Doha, rĩngĩ marorete Ĩno nĩ stage. Faranja, nĩ stage. Nĩ stage, ya gũthiĩ gũcenjania tigiti. One. Ũmenye rĩu andũ acio othe nĩ stranded, na ũmenye andũ aya me stranded, mũndũ haha njugaga nginya hena ciana, he ũngĩ ũgũthiaga cukuru mwana na tũbeca tuma tũrĩa tũnini. Kwĩ Ndarĩ na mũrwaru. kĩndũ kĩngĩ. He mũrwaru haha ũkũroraga India, kana he mũrwaru haha ũkũroraga kũna, kana he mũndũ ũgũcokaga aimĩte kũna. So hĩndĩ ĩrĩa ũkuona maũndũ ta maya, no njuge thirikari matang'ateng'ere na ihenya. Ũyũ nĩ ũndũ mũnene mahote kũ address na Aruti ihenya. a wĩra marauga magomete nĩ tondũ wa mũndũ ũrendwo oke ũretwo Adani, kambuni ya ũhĩndĩ, yũke nengerwo kĩwanja gĩkĩ kwa mĩaka 30. Kĩwanja gĩkĩ nĩ kĩa mũingĩ. Adani aroka kũhĩtũkĩra ũndũ ũyũ wa ũnyitanĩri wa thirikari na private na maũndũ ma mũingĩ, no nĩkĩ kĩratũma ndeto ici ikorwo ciĩ nduma-inĩ? Nĩguo. Maũndũ ma mũingĩ nĩ magwĩkĩrwo nduma-inĩ. Aca, nĩkĩo ndaiga atĩrĩ maũndũ mothe maigĩrĩrwo metha-inĩ, metha-inĩ. Yes. Na njuge ndeto ĩyo ndimiũĩ wega, tondũ he mũndũ ndaigaga nĩoĩ.